Muturire ni uri miambato na miikuruko na rimwe rugendo ruru ni rutungagia mundu ruo akarigwo uria gwika amwe ni materethaga na makagwa no angi magwa meribaribaga makarugama magathie na mbere na rugendo na nikio tabarira-ini omuthe ya This Is Me twina mutumia wa magegania mutumia umite rugendo ruraihu rugendo rwa guconorithio rwa kumenwo akaingira thiini wa kurikira gwa kuhotomio ni meciria ninge akariko nyuine wa njohi na mutumia ucio anarugama Arboretum mathina mamukiritie hinya akauga mbu nigetha Ngai wake amuteithie na Ngai agoka na akamuteithia na nikio muthenya wa umuthi tumurehete tabarira-ini ya This Is Me nigetha akorwo agikira mwihoko nie nawe tondu ni maundu maingi moka muturire-ini makahana ta mangitukiria hinya no ningi tugatuika atwarania na mutumia ucio tiongi ni Pastor Joyce Wanjiru. Uhoro waku ni mwega muno thengio muno ni gukorwo witikirite gukorwo hamwe na ithuĩ nigetha ukorwo ukiheana rugano rwaku tugakena muno ambiriria na kwigweta ringi no twire waciarirwo ku na wi muthaka thengio ni Ngai tondu Ngai ni acenjagiria mundu muturire njitagwo Pastor Joyce Wanjiru no ndiagiciarirwo njitagwo Pastor Joyce ndagitagwo Shiro wa Sara niguo o tore gicagi-ini kana gagiciarwo ni ugwitwo Shiro ni ugwitwo Shiko ni ugwitwo Kajoy riu ni ndetagwo Shiro wa Sara na njiarirwo Murang'a County Maragwa kundu gugwitwo Kianjiro-ini village na ngigithomera Icagaki primary ngithie kundu gugwitwo Kaharo secondary na muturire ogithie na mbere wacetwo mwana akaigana ni I'm the first born na ni oye ciana cia mbere cikoragwo cia Ngai ni na nicio ciogo rigithathi ni cihanaga nyina kana ithe na o uguo tukoragwo turi a Ngai noguo nake mucukani akoragwo atutenyeretie no mani atiriri utengeragio ni mucukani agecirio kumirira handu horu ri wakora moko ma Ngai magakunyita yes wow thank you riu githomera Icagaki wona warikia ri wacokire gwithie ku hindi ni primary ni primary ndathomera Icagaki primary ngicoka ngithie kundu gugwitwo Kaharo secondary school na ndarikia Kaharo secondary school ngigithie Karatina na ngicoka ngiuka Nairobi no riu in between kurikia cukuru ri hau ni hari rugano runene muno rwa muturire tondu miambato iyo woigana kuruka nie yambiriirie ndikirio mwana tatwiro warerero mucio hana ate nigetha riu ututaukirwe rugano ru rwaku ruria warerirwo morito-ini maingi kana makumbi-ini maingi number 1 ndarerirwo ni a single mother and of course ukirwo ni a single mother your uncles the community ni makiona totagikinyirite utakinyaneire totarirwo ko ni cukuru ugakeigua njitagwo Joyce Wanjiru wa Njoroge njitagwo Karo wa Mwaura riu ena agakiuga njitagwo Joyce wa Sara oi ukaigua totaiganeire ona mukiaria na ciana iria ingi ugakiuga ugakeiguaga baba witu andeheire baba witu ni aroka baba witu ekire no ni njokagiria Ngai ngatho tondu ona kuhana uguo Karo ri ni ndeihuragia muno tondu ndera mundu ni baba wanyu kureheire ona nie mami ri ni ekire oi kogo ndoigwa otingiarirwo ndigwa ngiarirwo na utweka ta mundu ni gukinya handu ukakiyuria ciuria utangihota kuria mamu wanyu ugakiuga maisha wacha iendelee yes hedio mami wanyu aruta wira uriku nigetha hote gukurera hamwe na ciana cianyu mami akoretwo business lady na Ngai amurathime haria hothe ari na mami ni astragurire muno muturire-ini nigetha make ends meet na kuona ati ciana ciake ni ciarugama na ciana ciake ni cia gikarata ciana iria ingi uguo ni erutaniirie muno of which ono muthi mami akoragwo erutaniirie muno tondu twathie kuri we ri tukoragwo turi o ciana yes wow ndituthie riu haria wauga nigetha urikie thukuru ume Karatina uke Nairobi wauga ni rugendo wagerire no ngiona ukwiririkana no nginya hakorwo hari makumbi wagereire ta tutariria muturire ucio ni uriku number 1 gicagi kiria ndarereirwo Karo ni icagi iria cia unyui wa njohi cia unyui wa bangi cia ciana kwaga guthoma actually ni ona gukinya form 4 ni ndari star of the village ndari njata tondu andu aingi matigagira cukuru class 6 ukaigua ni magia nda angi ukaigua tu mundu ni okira rucini rumwe akoiga ndikwenda guthoma no nie ni ndari no ndu ucio wa guthoma tondu kuria njiarirwo my uncles aingi ni arimu koguo ni ndamadimayaga muno ni ndaigite ati no nginya ngarikia cukuru na gicagi kiu kiari very funny tondu number 1
niguo niko kwarugagwo njohi niko kwarugagwo canga koguo mwana njagia ukimenya we menyaga we kunywa we murefi we menyaga we kunywa gacohi na ngigikora uguo ta ciana iria ingi na nie Karo at class 6 dari already addict dari addict yes I was an addict wa njohi the class njohi cia gwitu ciari cia kuruga miratina those days koguo riu ngikura ni ndagikurire number 1 njohi kuruga muratina na njohi kunywa tondu ngikiremwo ni kuruga no kiremwo ni kunywa no urigicama uiga kana ni uheire na nie njiguaga makinderagwo ni guka by then ati ndari na kiara kiega muno ya kuhithia njohi koguo riu ni ndahagiraga njohi rucinĩ riu by then no menya riu ndikirio star mundu rakihota kuruga njohi na kahia itura rigima ritigikui oi ate we ni ukiuyo gukihithia njohi and ni ndarugikinya handu riu tiga ya gukiruga na guka ri ni ndarugaga yakwa yes ukendia acha ya kunywa gwito totiendagia njohi gwito mucii no ni twarugaga ya kunywa na ugaithio aikora hena ibuyu ta ithano ona ugakiia kimwe tondu matire kimenya no na ngigithio guo na undu uria wa magegania ni atiriri Karo nie kwa especially class 8 ndingiririkana Saturday ndathire cukuru itari muriu arimu ne mamenyaga ningi riu uyo nao tugwicemania tugikinywa riu ni ukiuria murevi mwenzako acha ukimuria ki kai ruguri atiriri riria mundu ari kunywa njohi ri kaingi ni tumaga mundu reasoning yake ndigakorwo iri njega no gekora ni weigiririe maundu-ini matari mega we ni wekorire hatikaini iyo reke njuge umuthi uyu nie ndire handu kurigireti kwa kunywa njohi ri no kunywa gutire muthenya ono mwe ndekorire ati ngiukira uguo kiroko ngiuga wa nini njikire maya acha wow kurigireti gwakwa no ni gukinywa njohi na hihi gukirumanaga no ri maundu macio deeply kurumana ni kawaida mundu akinywa njohi tondu riu mundu ekaga uguo twahitania na Karo ukamenya ni gukunywira cigana ona nigetha hota kunjikia ciugo nigetha hota guikia uguo riu we gwiciria atiri ni urefi but deep within me ni ndamenya ni ti njohi nywite ni ngubangire koguo haria ndireigua ni ndanjia riu kwambatari ngametwo kwambatania na Karo yes wa riu ri twire no ma rungu roreri wa mami wanyu na ndi wambia kwiyethera muturire wambiririo guko Nairobi acha ndauma form 4 ndathire Karatina ngiandikwo handu nduka-ini twendagia iratu material cia nguo na riku ndiakire na freedom tondu ni mbeca ni ciakwa niguo na ndirikanaga wega muno ni ndendete gwikira mifuto no ndingiakirire gwitu koguo riu ndoigite mushara wa mbere mifuto ni mufuto hipster hinde yo utiari jeans ya white fitting okay fitting iri rahingo gicokagia nda na thiini wacha kwa wekira kimushifi kia inji ithano tondu icio ciakiri fashion yes ngigikara Karatina no na Karatina no ndanyuagire njohi but kejuge Ngai no agitwaranaga nani tondu ni ndariona kaundu kariri tariu ni kwanyitanagwo muno mwakorwo irabu-ini mukinywa njohi so me I would have a good rapport na thigari cioka ndu ina gukimagurira koguo riu nie ri ndie ndianyitagwo nie ndigiwa muthenya no mwe ndanyitirwo no andu ni manyitagwo yes ihinda-ini ri nie ni njui wi muhoi Ngai muno na wi mundu wi witikio muingi muno ta njira kana hindi o riu hindi o wanyuaga bado wari o wa kanitha acha nie ndani na mwaka mugima ite ndathi kanitha na okorwo ndirathi kanitha no ngorirwo na mibango nigetha hote kuma muci yes riu ugiritanie mibango yaku na kuga ni urathi kanitha koguo riu nguma muci ta mundu uri ungi wathi kanitha no ti kanitha we wathi shughuli cia wathi kwa boyfriend ni haha wakinya kugia na depression ndakinya kugia na depression ri ni ndaikarire muno the addict na to njohi kinya bangi yes na canga undu Karo ni ngiagucirie kiria bangi ngwire ino ti original yes yes
Nĩ kũgũra wagũra kakundu? Nĩ kũgũra. Ũragĩthiĩ cie barũa gĩcagi. Na twarĩhaga kĩbarũa ciringi 10. Mũthenya mũgima atinda ũkĩrĩma. Ũkaheo ciringi 10 nĩgetha ũkagũre bangi ya ciringi 2. Yes. Oh my. Yes. And muturire ugikorwo wi murito muno muno no mundu wi muturire-ini ucio murito ndonaga wi murito ndungiona tondu wiciragia uguo niguo muturire wagirirwo gukorwo uhana so ngigiuka Nairobi ndagiuka Nairobi ndiakorire thitima kuria mundu eruhaga na mweri umwe eruhaga na mweri umwe no akimenya gukiha karangi na gwikira kiratu kia haihira niguo riu Nairobi ndanyua njohi from one bar to another ndaikaraga othiru riu nginya kundu ndari kirafu specific ndathie ndimbeca kana itari twanyua na biru ugatiga thire bakinyua njohi ciaku na ti njohi imwe igiri apana ni karo ndiarehagirwo njohi ngiri ithatu ati nipatie mbili ni ndarehagirwo ithanduku na upena gashikinya nigetha ikorwo ni yaku tu hau nigetha hote kunyotoka yes kuguri urikagia guoko rungu ukahingura na ni uramenya ndungihitia mwena wa njohi iria empty cuba empty ndungi wekaga uguo kamenya iyo cuba ni ina kindu na hindi ona ko muranywa na bill ri no ugoka urihe bia icio raruta ku cia kunyugwo wothe ni ndathukumaga I was working yes okay no hindi no ndurakinya hakuhika aca yo gwitwira no hau tutikuingira muno niguo tukugerera o ngerefaine ni tondu wa mwiroreri kana mundu ungitwika mihi mundu ungikorwa aragerera maundu mau na no ende gutwika encouraged koguo ni wega sometimes to open up kana kwiiturura tondu hinde mundu eiturura ni ahonagia ngoro cia mundu uri orerorera kana mundu uri uguthikiriria and therefore ngikiuma Karatina ni ndoka Nairobi ndaikaraga othiru riu uthiru na ni ndendete kwaria githungu muno koguo waigua tukiaria uguo kaigua ndaikia kiugo kimwe gia githungu ngamenya ni kaundu ukamenya gakuanite kumoka fere tondu ni ndenda ku prove point tena murefi ni aragia githungu niguo and therefore ngigeikara muno na twikaraga na my cousins no ru cousin uria wari mukuru ri ari muhonoku yes kuguri wona woka ugitebebaga uguo na macohi maku ri Sunday no nginya guthio kanitha riu ni ndikana kanitha imwe twathiaga othiru na nimendete kuina rwimbo ruru rwiragwo niye ni gwenda Ngai umenya ngona andu maririre ngarigwo riu ri o kwira Ngai ni urenda andu mamenyeri kwira Ngai ni urenda amenye niki kirakuriria wikenya batu meteke ukarigo riu ni wakimwira ni ngwenda umenyage ni ngenaga ukarigo ni kimarikire maithori maroimaku okumwira Ngai ni ngwenda umenyage ni ngenaga muno niwe finish andu maririre riu ni ngakirorera andu no ndiendete guthie muno kanitha ucio tondu ni wari wa roho makira oguo magathioma ukaigua na guku kwina mundu urairia kenywa njohi ni kwenyagunyia ni ndingegeria kwenyagunyia you know riu wona roho wajia kwaria ni kuma ndoimaga riu roho arikia kwaria ri ni ngagicoka kanitha riu rimwe ni ndoririe muiritu ucio atiriri kariki giki mwekanire na Ngai uriraga uu kariki agwikire kariki giki muhoyaga ta muheaga you know tondu riu ri number one ma under influence of alcohol kugu riu tutire thi imwe nao and therefore riu ni ndageragia muno ngakihena ni ndathie gicagi nigetha Sunday ndigathie kanitha riu agithie gicagi Saturday ri ithe ndugiuka Sunday ni kana mande tukibanga na my cousins tukiuga thame ni muhuthu guthama tugigithama riu my cousin rimwe ni agiturokeire kiroko agigikora ndakorire juice teno ndakorire juice akorire ki njohi akorire brown bottles ego twacietaga kana omo no njohi wahingure kabara akiruta muhuyu riu agikora omo ri ciurite hau ndatwaririe aingiriria agitwirorera mundu roigire ni arathie gicagi
And of course tukire na to boyfriend hau na riu haha ni sawa ndatwaririe na riu ngomba gukurugamia oro hanini ni tuguthii na rugano ru na mbere ona twamba guikiria hanini mwiroreri tabarire eno ni ya This Is Me na rathikiriria rugano rwa Pastor Joyce Wanjiru ni uraigua kuria guothe agereire na ni ura imagine ate oko guothe Ngai ni amurutite such that ihinda-ini riukite ni agukorwo agitiririo maguta nigetha atuike apostle tutiguthie haraya tafadhali ikaro haha nigetha tugicoka tumenye Arboretum ri ahambite muti iguru niki tugathie haraya ni twacokereria reke riu tuthie na mbere na guthikiriria rugano rwa Pastor Joyce Wanjiru tutanathie na mbere ni utwire tithero kurikira gwaku into depression tondu ni ngukuritio hau kabere tatwire muturire waku wa secondary wahanaga atia tondu ndaririkana ukinjira ati ni gwakinyite handu kahura mwarimu yes owe ni ndi secondary karo ndiumire hurite nguo ndahuraga nguo maita matare muno no wakuhuragira form 1 matiragucuka kuri arimu riu ugucoka komeko haiya ugucoka weke ate na skinya safi cia kucia ithanduku ni ni ndina cio yes kai kabe andu aria metagwo bully riu ona ngakoheri twaringiri ritaritu tondu nie taru preps twarikia thaa 4 ri nie ndiathia maguru ndakuagwo kuma kirathi no in form 1 ukamera mabanga we masenaru se nitania ni wothe kongu oko ni mande uria wa mande ni oi ni wa mande agokua na ki mugongo mugongo na tonginya twakinya ndomu nyume riu monaga thina karo gukiura Ngai tondu riu uronjurithiria ugeka atia no nginya hakono ngiwe na iburi haiya ndi mugongo womwe no ngiwe na iburi mwarimu ni amenyire mamothe esa arimu matiamenyaga tondu arimu matiakomaga cukuru no matron na riu wamenya matron ni haria riu nie tinie ngwire haria matron ni umenye kuri ari ungereria haria atari bata ni unginyie gitanda-ini na riu no akwaragira uriri ona nguo cia gwikira nie ndakaga gitanda gikaruo iratu ikahurwo rangi gutahirwo mai niguo thukuru kwari thina gutaha mai that was their duty yes Jesu mwega no wahingicanaga na arimu ni arimu ni twahingicanaga muno karo but the good thing is ndari mugi muno I was the best in netball science subjects ni ndatongoragia riu andu mangiaiguire wa mbere atutongoretie na 98 makamenya nini kingiaguirwo gutuike wa mbere na 70 niwe nini yes wow gwiciria no magikwendete arimu na arimu ni manyendete no he mwarimu mwahingicanite nake he mwarimu twahingicania nake na twahingicania nake tondu mwarimu wa games na riu ndu wa gukorwo ni nie star wa games ri ngikigwo ikinya handu ngiuga ndikwenda guthaka ringi arimu me staff room ngimukora ngimwira miss so and so I've come to say ndikwenda gutoka guthaka netball akejoria niki kawe murwaru aca kawe na ihu ndamuririe ria thoguo kana ria mwarimu uyu tondu mari ndugu na mwarimu umwe riu ngiorota mwarimu ucio ria thoguo kana ria uyu na ni tukioi muturaga hamwe hindi ndukuga muturaga hamwe ni undu riu ciugo icio tingikiuma kanua gakwa riu tingikiuma kanua gakwa kana reciria tutimenyaga ngiuria mwarimu ucio we nawe ri warwe cukuru ngima ukiona no uyu na niguo mukuru Jesu na ni staff room na arimu mayurite ni karo ndahurirwo ni arimu ni ndahurirwo hirio ndirona tondu pana ni kwanza ndagurite ka kofia karia ga ithiramu niko ndekagira thukuru ngaharukia ga kofia karia ka white na ni karume hindi no thaici ukirora muturire ucio ri wonaga tariki wekite had you been frustrated kana had you ni wonaga tariki ndiguciria ni frustrations tondu ugikora ta ciana iria ingi ndona frustrations ngwiciria no ngoma waki geragia gukat short destiny yakwa riu muthenya umwe karo ri na ndaririkana hindi ndaire nguko cia cukuru ni ngukwira muthenya umwe ri mwarimu cio tukihingicana muno na gwitu waheagwo punishment ya guikara nja ya office utari iratu uikare thio na riua riara
if it is from 8 kinya 4 uriuma hau break time uthi unywe cai ucoke ningi ucoke thaa mugwanja urie ucoke hau koguo riu nie muthenya umwe gukiura mwarimu aimite kirathi akuite mabuku ma students tukihingicana nake ngirega kumweherera pavement tukiringana mabuku ma ciana makigwa mai-ini mothe mwarimu ucio aririre ngimure niki kirakuriria ndiramenya deputy ri arugamite staff room ni aranyona thutha wa 10 minutes ngitwo ngirwo ni wonete mwarimu ng'ania ngimwira maitho ni mamuonire no hakiri ciakwa itina mu register haya ngiure ari wa Uganda can you repeat that again Joyce ngimwira I saw her but my mind never registered akirigo atiriri uyu ri ni waku nudikani fagi akirurumukaga karo kana ne omo fagi na omo na karofu and nidahurirwo muno na gwitika no nginya heo punishment na da heo punishment ri shukuru ito irathi ciari mwena wa Kianda dormitory and then field mwena wa Rugongo ngirwo fieke field ngima na nikuo nguko cia shukuru cia keirwo cia CU na CA na project icio the nginya ngurwe nindathire ngirugama rugiri-ini ngita imwana na shukuru ito ndiari na day scholars imwana ngimera tucemanie na hau tugigicemania ngimera nguko iciri ndirenda tumenye uria ci kuma guku ni karo ndaire nguko cia shukuru ciothe no menya riu andu mekira punishment ine na no reciria kuiya nguko na ndia tugotire nguko nicio ciarehire koguo ndoyaga village just ithatu kamwira kila mtu kuku moja na nywe mutugote riu ngiuka kurorwo thaa mugwanja ni arimu ri ndugutire kinya kuria iteguthimiirwo koguo atugotaga kuku aguteithiaga kuku kaguku riu ri wekirwo atia gugikinya hindi nguku ciothe igigithira ni ta nguku imwe niyo imakagia makaro yari na tucui 13 ndamioire uguo na tucui twayo tuthie tugiitikaga tuitikaga tureha ngakoya tungi ugikagia muhuko nigetha onenganiriria ni rugiri-ini Ngai mwega ni iyo niyo ndirikanaga muno na tucui tuothe bekirwo ata wamenyekana matiamenyere tondu twathire kanitha twathie kanitha ri gugitangathwo na nguku cia shukuru ri ni irorire na ukirite o haria no ri ungikorwa cionete kana ciathukite gwake no acokie karo ndathekire na ni kanitha wa ICK ukiritwo kaka ndathekire ngigirwo ni elders kanitha ngima ngirutwo nja tugigithie shukuru ngituika suspect finally no acokire kumera ukirikia shukuru kuu ngirikia shukuru ri haria twandikanagira he mabuku twandikanagira ma farewell ngiuga he no ndenda kuga nguko cia shukuru na nie ndaire andu mathekire makiuma mbaru kai wani yarita ni thondekete kinya mugomo shukuru oh my god ari mugutuo maritwa shukuru karo this is me yes then tondagicenjirie then mwarimu okaga okorwo ni karo ngakuheritwa na ndio tindangikuhitha no ukumenya uritanaga of course oh my god ona nego time ukiuma ngoragia ta mwarimu mutata kiwinya ndari aroka no ni hindi mwarimu ni kuhituka arahituka ucio ri arimenya na niwe yes and this is me madagio muno karo ni tondu wa program ino tondu ni ku encourage andu aingi tondu kuri aciari mundu arora mwana karigwo akoimirira ku no ni hari riumirira ria Ngai na ni magakinya kuga this is me na ni magakinya kuga this is me tondu ni karo ungianjirire honoke ndakwiraga ni njui cabici na Peter na ni mandiko na ngakurutira mandiko hara Jesu erire Peter I give you the keys na Peter tondu akire mukora taniri we no wage kukihingurira mukora mwenzako aca ni kuhingura so mi taingia biguni tu wa yes tutanda kinya pati ingĩ tatwire atiriri yes
No athia Arboretum guku Nairobi kuria andu mathia kuhuruka mena meciria maingi mundu hi hari kaundu agwiciragia no na uria kuhana atmosphere akahorera meciria akainuka muciari mundu tofauti wewe kuhamba muti iguru na ugathadambu niki giatuma kiria giatumire Karo ri ndoka Nairobi ri ngigicemania na boyfriend na tondu ndakire my brother ri tutiakigeire mwana yes ndikweregereire oguo na tugigicoka twikire manuo which is normal na ndanyua njohi ndi gwake no ndoi tondu ni anyua njohi koguo nani ndamenyaga no anyua ithatu ni wareva bas utangikimenya utangikigwa murevi uri ongi na ni ngakinyua so twakire manuo ri o mundu agigithie njira ciake athie njira ciake ri my son by then ari na 3 years na muturire ugicenjia gucenjia in a way kuiga a plate of food on the table ari undu murito wari next to impossible next to impossible na muthenya omwe mwana wakwe primary ri ndina thina muingi muno ri ona itana kinya hau ri ngithama ngithie Ngong'u twa maundu magikara uria iria itune ria kigayukana mwena na mwena uyu ri ni ndagikira ngigithie Ngong'u na Ngong'u ndianyuire muno tondu ndakoretwo ndatiga kunywa njohi na mundu ratumire ndige kunywa njohi ni my son Karo ndainukite na cuba 8 toni ndathie Friday ndainuka Saturday cuba igire haha na igire uguo rituaga kiroko my son akijuria akimam hiyo ni pombe umekunywa hivyo oye that statement igicajia muturire wakwa ni ndaikarire the plot ngiuga ino ngonywe thire tondu njohi ndeitago no kondu no ndinaiga aria menayo mage guita aca ndaiga by then that was the rule ndeitago nginywa njohi muthenya mugima na ngikoma nja hindi uri wari arite uru thithinire uri garagaria ku na mwana waku ari hau kirija brought and kaundu kau na ngianjia kuga atiri na tondu Jesu we ni njui wambagiriria uguo ndugakoo ni urenda ndugakoo ragerera muhari mwana uyu ni maundu hendio ndiraiga ti urefi bara bange mothe no tutigane no ndige no njohi ndigitiga ino ndigitiga ino hendio wi muriugage Jesu we uthondekere andu njohi ucoke riu ninge mwana ni anjira ndi muriu kai wa mathondekagira mae kunyua kuri njohi itariaga mundu that one alone undu ucio ugituma meciria makwa macokanirire na ngiona for sure mwana wa miaka 3 kuona mamu awe murefiri there was something that was going on in his mind for sure kire ni tangi understand dire kiuma hau ngigithie Ngong'u na Karo ni ndaikarire 1 year itari ndahonoka na ndiacenjirie company koguo mundu ndakoiga ni kuri peer pressure aca ni nda decide ndikanywe njohi ringi withikio uguo alone ndakinywa ndoigire ndeitagwo ngiuga ndikanywa njohi na ndigucenjia arata Karo ndathia na arata akwa tuko mugima makanywa na nduranywa ngarugirwo cai kana ngaheo mai mahiu tukainuka kiroko na ndiiguaga yani undu ucio ugithira no ugithira na ngikara mwaka mugima itari ndahonoka na arata ndiacenjirie ona joint iria ndanyuaga no kuo twathiaga riu matura manumaga hekora twikire sister nduthi ukahunjie nduthi ukaheana sakramenti you know irumi but I thank God tondu after that riu ndahonoka ri ni ndathire Arboretum Karo ndathiite maguru tondu muturia ni urituhire muno ni uhonokire urona kwa Ngai onake Ngai ri ndagi concede kai Ngai uyu onake ri you know na ni ndariirio ni Ngai kuhonoka ni ti crusade yekiro mwathani anjirire ndenda honoke nguhuthire kana ngurage riu ni ndatengerire kanitha ri ari hakuhi ngiingira na ngithie ngikara haria kona-ini pastor akirikia kiuga atiriri na we wina skirt ya red na top ya white mwathani enda gukuhuthira o ciugo iria ngwariirio nyumba no nduria magegania ri ni ndiariirio ni Ngai mbere ona ngoma ndanjariirie mbere no ndamenyire that is God na ngikiingira ngigithia hau mbere na ngikihonoka Karo believe me you ni mari na crusade ngihunjia ndahonokire thaa 7 na thaa 10
ngiheo microphone haya ukihujia na ngihujia na ngimera Ngai ni acenjagia na ngimera gutire mundu ngirahonirie njohi yes na mo ne makuwi ni matiakinjui koguo makuona no magetikia kweri heno makihonoka amwe makihonoka makiuga korwo ni uyu wahonoka na tiga njohi anga ni kuri Ngai nyui yes riu nie thutha wa guo ri niguo mwana kwa gikinya riu hakwi gugithie secondary ni agithomire primary hindi o karo irio hwaini ndambagia mahoya kiroko ni uguo andu masterinaga ni ku fast ni karo I can go for 90 days na ndimake tondu ni ndakimenyerire haria we mathina inere kwagaga kuria kuima cha lazima riu nie kwaga kuria kana prayer and fasting I don't struggle tondu already mwiri wakwa ni waingirite system ya kwaga no na rire irio ciakionekire tondu ciakionekire ri ta mawe gikatia ikoyeherete ni ndathira Arboretum maguru njireire mwathani umete kumako Eastlands Eastlands hindi urathi ukiriba shandaga ukiraga Ngai we mwega ha we munene no riu hau ri ni ugukimwira ni munene no riu mamba kwa ground ni tofauti sana no uramugatha ni uramugatha tondu he is God yes. despite and despite the situation of anything now dakinya Arboretum ri ngirorera andu guo karo ngirorera andu riu urara mundu arahoya kenete kirigo nike kiramakenia ni ndaicire muti iguru ngira mwathani njigua wikaraga iguru ndira gukuhiriria ngeicoga cumbiri na thengio tondu thimu itiokite tondu ingikoragwo Facebook na Twitter na YouTube ndemote iguru ngiuga mbu icio karo ithatu ni ngirikia kuga mburi thigari cia Arboretum andu aria mokite kuhoya me hau tondu mena atari kwiyura ndenda kwiyuraga na hindi yo nderire mwathani ndirekira mubuto ndirekira skirt nigetha umenye nie nini this is me this is me guy this is me guy karo ni kuri Ngai ndegwire ndatapo athandaga niki wendaga ni thina na ni school fees ndagiraga Arboretum oiye wa mwana waku iyo na tirio wagite fithi juu chini ni ndaigwire ndatapo cia ndi oguo ngirwo Wanjiru ni nguguthomithiria mwana oguo turaria nawe ndi muti iguru Ngai ni aragia ndi muti iguru karo niki kiharuruko kahora ngiaragia na tongues makiona mundu ya ngati ti uguo tugwiciragia riu after that ngigia depression tondu tikuga igania guthomithia mwana ni mbeca arehire ndajireire mbeca augire ni guthomithia mwana karo ngigia depression 3 clean years ni ndaturathia Kenyatta kona psychiatrist wetagwo Dr. Owiti na ndio kana aturaga na riu waingira office kana ndikimite office kana ward ya psychiatrist ri uthia ugakora madagitari mekirite nguo cia white ta 5 kana 10 makuria kiuria kia mbere what is your name, where do you come from, blah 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 like so if you answer the last questions your mind is very far from recovery koguo ndona wanyita uregister kia muico no ungiregister kuma giki kia mbere uguo ucoke ono ko ne igiri ni mamenyaga your mind is coming back tondu ni ukuririkana karo ni ajuririe njitagwa atia uri ungi ni ajuririe uguo funny enough karo ndoragio ciuria 10 ngacokia ciothe haya ndagitari ucio psychiatrist re akindora kinjira tiriri riu turenda gutuma kwi JC tondu ithuĩ nĩ twaremwo nĩwe ngĩmũria koragwo Doctor's Plaza room cigana magitheka makĩnjĩra JC nĩ Jesus Christ haya na ndio kũrĩtie akoragwo ngĩkĩmwĩra and I thank God ngĩkĩmwĩra na inyuĩ this is the last time mũkanyona gũkũ ndathiĩ kwĩ JC wow ndathiĩ kwĩ JC and Carol for sure our God is a healer nie ndiahonire ni ndawa tondu healing yakwa na mind you gicoka ngigia chronic asthma for 10 years yes nie ndarutaga nguo guo karo ndaruta ukarigwo kai kuma na mathako uthithinite tondu riu timu yothe ya mathako ri ikiri hau na nguo ciao muthenya umwe ngiriganwo ni kunyua ndawa I woke up healed
ici cia depression ukia kunywa yes ngĩa kunywa I forgot ni kunywa dawa hindi o muikaraga na uri hindi no we depressed ona mwana waku tu na mwana na house girl okay riu rimwe kurwara muno mwana wakwa njuragia mam kwani ku tunakuanga na paka nasikianga ikiguruma usiku riu ngakimwira hakuna paka niwe nini no riu tondu ni mwana ri ndarakimenya what is happening yes riu ni maundu ta mariku wekaga hinda-ini riu warikirite kuhotoma meciria number 1 mundu akoragwo etho ya mai nikio muthe ndihumbaga tondu ndahumbirwo ni Jesu nikio ndithambaga ona maita matatu muthenya umwe tondu wikara utethambite karo ri ucio ti icio gwikira nguo ĩmwe muthi rucio noke I remember mahe kiratu na ndakiririkana kiari kia brown gia kuharukia to sandals ndagikiraga ona mieri 3 gitari kia huru ano within mieri 3 kwa kihota kura mbura ngore kikihure urenda gikare oguo kiri mimi niko sawa oh my god mimi niko sawa na kwaria mundu aragia ukahe mundu ndeto ici ukahe mundu ndeto ici ukahe mundu ndeto ici no riu unyuite dawa ri ugakituria ugagikira no inside kiongo karo kwi maundu makorwo magithie na mbere ndui na thayo aca nduri thayo uiguaga kundu kuretanwo ukaigua ta urahurwo na micumari uhota kuigua kwina ngari ugithie na faro kehera farafara ati kwina ngari irahituka no ti ngari ni kuingirwo ni meciria ni kuingirwo ni meciria he Ngai ni rogano rwa biũ yes na riu ri ni wakinya riu muturire ni wagaruruka ni wetikira Ngai riu haha mwana waku ri ni arikia guthoma no amuthomithio uguo na mathina na ki reke hindi ria Ngai akwira ni oya murigo karo ageraga njira utangi utaoi tondu Ngai ti wa njira imwe ni mwana wakwa ngimutwara cukuru form 1 gwakwa jana ndaikara Islam kwarugamite ngari 3 cia gutwara mwana wakwa cukuru nigeta Ngai ahingie kiugo kiria twamutwara cukuru mundu umwe ri ndikumugeta tondu ni mundu non akimuhe 400 ma pocket money ni undu anguire ndakwira mwana Ngai meri oi ahe meri ukiremwo riu ndageria gutwirania na mwana nake na arimu oi Ngai wakwa oi riu inde ugicoka ngimenya riu mwana aheo mbeca ni mathia kwandikithia cingagwo ni cukuru riu haria ndoneire mwana agikoni andikithi na mbeca ciake heanwo office wow na Ngai agithomithia mwana form 4 Ngai akimuteithia akihituka agithimo university na akihituka wow yes owe matu ni na thaici ngikurora to nie ni ndakuonete miaka-ini iyo ri we mwagirira ni mahinda ni Ngai tondu Ngai ndari itheru aca na Ngai anakwerekera karo gutiri undu Ngai atangika nawe na umuthi ni ngenaga ni tondu wa maundu maria ndagereire tondu maundu macio nimo matumire ona ni ngekora in the media ngekora in the media yes nigetha twire horo wa ordination yaku riu tukirikiriria ri ta twire riu ni atia wikaga in your day to day ni ndonetaga pastor ndumeire ndikika ni pastors angiothi akwariria twire tu tugitiriha mamwe ma maundu maria wikaga nigetha finally ni ugucoka wire mwiroreri o kaundu thengio muno karo number 1 ni ngoragwo ndi chaplain wa Harry Homes kuria nyumba iguragwo genuine yes okay I am the chaplain and from there ngakorwo ndi HR wandu metagwo absolute auto care kuria ngari cianyu when they are damaged absolutely we make them absolute yes wow yes natioge and also ndikikoragwo na micemanio ya atumia ya gukiariria atumia ya ku encourage andu and again nigorona ministry ya orphans and widows Ngai ni akindeithagia tugagithie gucerera widows tugagithie gucerera orphans na tugakimahe kiria Ngai witu egututeithia nakio yes wow number 3 demo ini wa nyimbo cia kugoca na tukuina ni ndutite album 2
And maybe after being ordained as an apostle, ndigakeina riu ndina maguta ma apostle. Niguo. Yes. Na igongona riu rigakorwo riri riari? Ni mweri 10 mweri wa kana. Na rigakorwo Ngara PBB, prayers beyond boundaries. Yes. Wow. Atiriri, akorwo ndũngĩ-mind no he andũ namba yaku to hihi nĩ andũ aingĩ mangĩenda gũkwarĩria thutha wa tabarĩra ĩno. Akorwo ndũkũ-mind hihi harĩ namba ĩrĩa ũheaga mũingĩ. Na ũkĩrĩkĩrĩria rĩ, kamera-inĩ ĩno rĩ, kũrĩ andũ aingĩ maragera moritũ matiganĩte. Matirona ta mangĩhota gwĩkũra kana ta Ngai angĩmakũra moritũ-inĩ macio. Atĩ nĩwe ũmũthĩ ndũngĩenda kuona njohi. Nĩwe ũmũthĩ nĩ ũrarĩria andũ marĩ na thĩna wa meciria. Nĩ ũramera hau no ume. Atĩ nĩwe ũmũthĩ ndũngĩenda kuona mwana ororota mwarimũ. Tondu macio mothe nĩ maũndũ mariganĩrire. Rĩu werekeire kũndĩinwo ũtuĩke apostle. Tarĩria atumia, athuri, andũ othe maragerera maũndũ na umere, this is me. This is me. Onie ndagereire ndoro-inĩ. Onie ndarĩ mĩambato-inĩ. Irĩma wambataga ũkaremwo nĩ kwambata. Ũkahunyũkĩra kũu irĩma-inĩ. Ndũkana kue ngoro. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Ucenjagiria mundu mahinda. Nuko hena muciari urarora mwana wake, akona mwana wake ni anyuire njohi muno, akona mwana wake ni anyuire fangi muno, akona mwana wake ni atuikire useless. Gutire mundu useless moko-ini ma Ngai. Gutire there is no situation ekoragwo is so hard for God. Ndukana kue ngoro, ndukana lose mwihoko. Mwana ucio waku thie na mbere na kumuhoera. Rucini ukamuhoera, ukera no kamurathagira. Ukera Ngai uyu ti wa gukua ni njohi. Uyu ti wa gukua ni drugs. Uyu ti wa gukua ni mirimu. Na at the end of the day ni tondu ni hari hinya na ciugo iria twaragia. Na Ngai witũ ni acenjagia. Yes. Wow, namba na kũrĩa andũ mangĩkuona. Yes, namba yakwa ya thimũ nĩ 0711 615 700. Na ĩyo nĩ yakwa. Ndikoyo ni secretary. Asha. Koguo ngĩkaigua yoyo ti secretary nĩ niĩ. 0711 615 700. Ũngĩhũrĩra rĩ, we not wasiriane na tuteithanie. Yes. Wow. Thank you so much, Pastor. Yes. Ni ndĩmũkenu tondu ni njũĩ ona to ũrĩa ũrerorera ona ino ndagunĩkĩra ho. Tondu nĩ ciugo cia bata watwĩra na ti bata gũkua ngoro kaba kũrongoreria kĩrĩa gĩkĩega mũtũrĩre-inĩ. Thengiũ mũno. Ĩni na wĩna tabarĩra ingĩ nyingĩ ũgũtũhe. Hatirĩ thĩna na itana tũtanoima mĩtambo-inĩ rĩ. No nyende mũndũ wothe ũragerera ihinda rĩritũ rĩ athome Isaiah 41 verse 17 and verse number 18. Isaiah 41. Isaiah 41 verse 17 and 18. Kiu nikio kiugo kiria kinduragia. Yes. Kiugite atia? That the poor and the needy search for water, but there is none. Their tongues are parched with thirst. But I, the Lord, Reu hau mwathani aingirira situation ati andu athini na ngia maretha mai na gutire karo ni mĩcia wa igatinĩkanga ni tondu wa nyota no nie ndi Ngai. Yes. Reu we niwe ukuga wikire Ngai ari urenda te nie ndi Ngai nguka ngucenjeria muturire nie ndi Ngai nguka nguthomithirie mwana nie ndi Ngai nguka nguhonie nie ndi Ngai nguka ngutue muhunjia ona from being an addict. Yes. Sure. Yes. Wow. Thank you so much, Pastor. This is me, fire. No, thank you so much. Gacokeria Ngai ngatho ni undu waku. Amen. Thank you muno. Nawe mwiroreri ni njui iyo ni testimony igucenjia muturire waku nigetha ona ungikorwo ni uragerera ruo ihinda-ini riri kirema kiu gikuririkanie no gitigatume uture uiguaga ruo ru nigetha riria wakiona ukamenya ndaumite hana na rĩu thiĩte hana and this is me. Ũngĩkorwo wĩna rũgano ũngĩenda gũshare na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ twĩrĩndĩ kuoya rũgano rũu rwaku nĩgetha hamwe tũgakorwo tũkĩ-encourage andũ arĩa angĩ nĩgetha mĩtũrĩre yao onayo ĩkoya mwerekera na makahota gũkinyĩrĩra kĩoneki kĩao. Ngagũcokeria ngatho rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura. Tabarĩra nĩ This is Me rungu rwa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura.